Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũkĩrĩkĩrĩria ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo kwa kahinda ka wiki inya mweri mũgima tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake. Topic ĩyo twamĩnyitithanirie na kĩhinda gĩa gĩthurano kĩrĩa tũrarĩ nakĩo na maumĩrĩro, na rĩu ũhoro ũcio nĩ gũthira ũrathira, rĩu na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ akoretwo agĩtũmĩrĩria na agĩtwĩkĩra hinya na nĩ atũteithĩtie na nĩ tuonete wega wake na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ, na no tũkiugire mwathani ũrogocwo. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria topic ĩrĩa tũkoretwo nayo, topic ya Ngai Mũtũcokereria, ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake na akamake sure atĩ ona mangĩkorwo maroneka ta magwĩte, magakinya handũ makoneka ta maunĩkangĩte, magakinya handũ makoneka ta matete mwĩhoko, nĩ kũrĩ Ngai wĩheanaga kũrĩ gũcokereria ciana ciake. Ndamateanagĩria tene na tene, nĩokaga na akamacokereria, no morwo nĩ hinya nĩ amongagĩrĩra hinya, akamerũhĩria hinya na magatuĩka andũ a kũrũgama nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ngai witũ agĩrogocwo. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie topic ĩyo tuone atĩ ona maita maingĩ rĩrĩa tũngĩmĩki matua kana tũtue matua mataringanĩte na wendi wa Ngai igũrũ ritũ, Ngai no okaga na agatũteithia na agatũcokereria. Reke njuge atĩ ti maita maingĩ tũmĩkaga decision twĩna reason ici ciothe. Ta rĩu no ũtue itua rĩa mũthemba mũna tondũ wĩna guoya wa ũndũ mũna, kana hihi nĩ ũrona itua rĩu warĩtua nĩ rĩgũkũhe benefit kana nĩ gũkorwo rĩna maumĩrĩro mega. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũtongoragia gũtua matua marĩa tũkoragwo twĩ namo, no tũtikoragwo twĩna all the information. No wega nĩ atĩ ona ũngĩtua itua, responsibility itũ my brother my sister nĩ kũhoya Ngai, ũkera mwathani ndatua itua, ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ndĩrenda gũikarania nake, ũyũ nĩwe mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda gũikarania nake. No reke ngwĩre, ũratua itua rĩu kũringana na information ĩrĩa wĩnayo ĩgiĩ mũndũ ũcio. Andũ acio no makinye handũ macenjie, kana hihi maũndũ marĩa weciragia mao rĩ tiguo makoragwo mahana, na no ũkinye handũ wone ta wahĩtirie. No reke ngwĩre, ũngĩtua itua nĩ ũhoete Ngai no karĩneana kũrĩ Ngai, na unfortunately rĩkorwo nĩ itua rĩtaratwarana na wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, no ũgĩe na confidence ya kũmenya atĩ nĩ werire Ngai, na reke ngwĩre Ngai nĩwe gũgũcokereria. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩrathirire, tokorwo nĩ kũrĩ candidate mũna, ũyũ nĩwe wonaga ũyũ nĩwe ngũ-choose, na ũyũ nĩwe ũngĩteithia, nĩwe ũngĩteithia ward, nĩwe ũngĩteithia county, nĩwe ũngĩteithia bũrũri. But unfortunately hakinya handũ hihi nĩ arahĩtũkire kana ndanahĩtũka, na no ũkinye handũ wambĩrĩrie kũigua ũũru nĩ ũndũ wa decision yaku. Reke ngwĩre, tũtituaga matua tondũ twĩna all the information, na nĩkĩo arĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai thĩinĩ wa mahoya marĩa tũrahoya, kana thĩinĩ wa matua marĩa tũratua tũkera mwathani, ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Ningĩ nĩ gũkinyaga handũ nĩ tũramenya biũ atĩ ĩno nĩyo will ya Ngai, no unfortunately tũgatua matua mataringanĩte na will ũyũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga andũ matue matua? Andũ matuaga matua tondũ hihi mena information yothe, ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa mbere, kana mena guoya. Maguoya marĩa tũkoragwo namo nĩ matũmaga tũtue matua, kana nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga greed. Tokorwo nĩ ũrona haha nĩ nguomoka, haha maũndũ nĩ mega, ũgatua itua. But unfortunately maũndũ macio wa matua kana watua matua macio ti tondũ nĩ ũiguĩte na ũkamenya ũũ nĩguo Ngai arenda, ũratua matua macio nĩ ũndũ wa guoya kana greed, kana hihi nĩ ũndũ wa information ĩrĩa wĩnayo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Jona, na rũgano rwa Jona nĩ tũrũĩ wega mũno. Jona agĩtwo nĩ Ngai akĩrwo rĩu we nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ thũrĩte mũno, na acio ndĩrenda gũgũtũma kũrĩ o ũthiĩ ũkamahunjĩrie, ũthiĩ ũkahunjĩrie andũ metagwo Ninevites, ũthiĩ Nineve ũkamahunjĩrie. Jona arora ũrĩa andũ acio makoragwo mahana tondũ marĩ andũ aganu, marĩ andũ violent, akiuga niĩ mwathani ndiĩ ndakũremera, ndĩramenya will yaku nĩ thiĩ Nineve, no niĩ Nineve ndigũthiĩ. Mwathani ndĩramenya no wende nũgame na mũndũ mũna, no ũcio ndikũrũgama nake. Agĩkinya handũ akĩdefy kana make decision ĩtaringanĩte na will ya Ngai. Na reke ngwĩre, unfortunately maũndũ macio makinya-rĩ, Ngai nĩ arehaga kĩhuhũkanio, nĩ arehaga kĩhuhũkanio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wamenyaga yarĩ will ya Ngai ũtige kũhikĩra mũndũ ũcio kana ũhikie mũndũ ũcio, but unfortunately hihi nĩ ũndũ wa wendo, na menya gwĩtuĩkaga wendo nĩ mũtumumu, nĩ wakinyĩra handũ ũkĩona aca mwathani kĩhuhũkanio gĩgĩũka. Ngai nĩ agũtiganagĩria tondũ nĩ wekire ũndũ
ũtaringanĩte na muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. No akinye handũ auge nĩ ndakuonire rĩu we nawe kĩone, aca, Ngai ndatiganagĩria andũ ake. Na reke ngwĩre, onokorwo nĩ ũtũitue matua thĩinĩ wa decision ciaku, na ũkamenya itua rĩu watuire rĩtiarĩ thĩinĩ wa wiru ya Ngai, ririkana ũrĩa tugaga, Ngai ndambanagĩrĩria nawe harĩa ũngĩarĩ, no ambanagĩria nawe harĩa arĩ. God never meets with us where we could have been. He meets with us where we are. Maandĩko mandirikanagia ũhoro wa Jona, nayo nĩ chapter nyendete mũno. Jona chapter 3 kwanja no verse 1. Maandĩko marauga atĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jona hĩndĩ ya kerĩ, akĩrwo atĩrĩ, reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ Ngai wa second chances, nĩ Ngai wa third chances. Andũ nĩ maigaga atĩ angĩkorwo nĩ wa lose opportunity ndũkamĩona rĩngĩ, macio nĩ maheni. Reke ngwĩre nama, Ngai witũ nĩ Ngai wa second chance, third chances. Jona, maũndũ marĩa hĩtũkĩire matiakĩrĩ mahũthũ, nĩ kũrĩ kĩhuhũkanio gĩokaga na thĩinĩ wa meciria make aigaga haha nimepatwa, haha nĩ ndanyitwo, agakinya handũ, no ndamenyaga kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩtinoka nĩgetha kĩmũnine, gĩoka nĩgetha kĩmũhonokie, gĩoka nĩgetha Ngai amũcokererie. Tokorwo ũrahĩtũkĩra kĩhuhũkanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa decision ĩrĩa wamĩkire, nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa watuire, nĩ ũndũ wa mũndũ warũgamire nake kana kĩũndũ wekire, nĩ kwĩna kĩhuhũkanio na nĩ ũrona to gũikio iria-inĩ. Reke ngwĩre, ona wagwa iria-inĩ ũkũgwa moko-inĩ ma Ngai. Jona akĩgwa moko-inĩ ma Ngai, na thĩinĩ wa ũingĩ wa tha ciake Ngai agĩcokereria Jona. My brother, my sister, okorwo nĩ harĩ ũndũ ingĩenda ũririkane tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩ Ngai ndateanagĩria andũ ake forever. Ngai no arakario nĩwe. He maandĩko mangenagia maigaga atĩ thĩinĩ wa kahinda ka marakara Ngai agĩgũteanĩria, no thĩinĩ wa tha cia tene na tene agũcokagĩrĩria kũrĩ we mwene. In a moment of anger I struck you, but with everlasting compassion I will bring you back to myself. Reke ngwĩre, ndiramenya harĩ ũrĩ thĩinĩ wa gũtwarana gwaku na Ngai, na ndirakĩmenya whether you are the part you always do God's will, and unfortunately it does not always happen. No, reke ngwĩre, even when you make a decision kana ũgekora handũ nĩ wamĩkire will ĩtaringanĩte na nĩ wamĩkire decision ĩtaringanĩte na will ya Ngai, Ngai nĩwe gũgũcokereria. Mũgambo wa Ngai no gũkinyĩra rĩngĩ. The voice of the Lord came a second time to Jonah. Na reke ngwĩre, grace ya Ngai ĩgĩkinyĩra our sister rĩngĩ, grace ya Ngai ĩgĩkinyĩra our brother, Ngai agĩkũhe another chance, na Ngai akĩhe Jonah chance ya gũthondeka maũndũ marĩa athũkĩtie. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ nĩ Ngai mũtũcokereria. No ngena ingĩ-receive remarks ciaku ũrĩa topic ĩno ĩkwarĩirie, kana nĩ harĩ ũndũ Ngai akoretwo agĩkwarĩria ũrĩa Ngai acokagĩrĩria, na ndĩna mwĩhoko gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya handũ tunĩkange. Ithuĩ ona twagwa no bounce tũrĩ-bouncaga ta mũbira tũkĩmenyaga nama nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩrĩria ciana ciake. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta atĩ wĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria. Na ũmũthĩ nĩ watuonia atĩ ona no tũkinye handũ twĩhie na twĩke ũndũ ũtaringanĩte na wendi waku. Mwathani ndũteteanagĩria, we wĩ mũciari ũrũmagĩrĩra ciana ciaku kinya rĩrĩa mehĩtie. Gĩaku kĩratwĩra atĩ mũgambo waku nĩ wakinyĩire Jona gwa kahinda ga kerĩ. Na ndĩraririkana my brother na my sister arĩa marahĩtũkĩra kahinda karitũ, nĩ marona ta kwĩna makũmbĩ makorete, ta kwĩna na maũru makorete. Mwathani reke mamenye atĩ maũru macio, makũmbĩ macio mamakorete ti makũmanina, no nĩ makũmacokereria. Atĩ handũ ha kuona marakara maku nĩ mekuona tha ciaku ikĩmateithia. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, ũtũrore na tha ciaku na ũtugi waku, na ũtue wikendi ĩno wikendi ya ũhotani. Rathima mawĩra maitũ, rathima bamĩrĩ citũ, biacara citũ, motungata maitũ, namo maũndũ marĩa megiĩ ciana ciaku mathereme marĩ mbere yaku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ririkanai Ngai witũ nĩ acokagĩrĩria. My sister Gladys, Ngai akũrathime. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Mwĩna Andruta, thank you so much my sister. Ngai akũrathime. Karathi Halon, Ngai agwĩke wega my brother. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Mwĩna Patrick Ibũrũ niko ndani, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Na mũririkane gũtirĩ handũ mũngĩthiĩ
mũrĩre tha cia Ngai kinya hangĩgakinya handũ wone tũhĩtĩirie Ngai mũno Daudi oririe nĩ kũ ingĩthiĩ njũrĩre tha ciaku gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũrĩre tha cia Ngai Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na wikendi ĩno ũhotani ndorothe mũkundi nĩ ndakena nĩ gũkuona nawe my sister Ngai awĩke wega na agũtuge mwĩ kĩrathimo nĩ ndĩmwendete tuonane next week tukiambĩrĩria ũrutani mwerũ Ngai amũrathime na mwĩke wega asanteni sana thengiũ mũno